One karibu rĩu tũgũthiĩ tũhiũhe gĩtĩ kidogo nĩgetha tũtigagĩcarithĩria Ken na ngwĩraga kĩrĩrĩmbĩ gĩkoragwo na andũ othe. Ta rĩu he kandanda gakwa wĩtagwo Kamau, ĩranjĩra cũcũ wao kũrĩa Kĩrenga, etagwo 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 atĩa, etagwo Wagatomu, anjĩra atĩ anyitĩte remote ũguo ndendaga kĩhutio na mwana ũngĩ wĩtagwo Faith wa harĩa Gathiri anjĩra nake mamu wao remote yakinya thaa 8 amĩikagia handũ mũndũ ũngĩruta hau nĩ ũndũ wa kĩrĩrĩmbĩ. Karibuni sana, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ nĩ tũthikagĩrĩria maũndũ marĩa mũratwĩra na arĩa me mũrĩmo, arĩa me gũkũ, tũmũnyitaga mũno. Tumaga harĩ wakiri. Rĩu tũkũragia kĩũria kĩa rĩrĩ, ndereti ĩno ya dialogue na marakara mau wona baba arĩ namo, nĩ ũkũigua Kĩmani marauga atĩ okorwo nĩ mekwenda ndereti kana mĩario, dialogue, moke mbunge. Maũndũ mothe no nginya marĩrĩrio mbunge kana he ũndũ hangĩũka mamwe marĩrĩrio nja wa mbunge? Ndĩrenda kuga atĩ nyambĩrĩrio barĩa mheshimiwa Kĩmani egũtigĩrĩte atĩ mabalothi ũguo maraugire na directions marabeana nĩ andũ barĩa tũkinyanĩtie namo tũtangĩbata kũmevoka na njĩra ĩgwete, tondũ kũrarĩ na accusation kabere kararĩ na bau atĩ marakoragwo me one of the engine of the regime change ĩrĩa kũrarĩ na msukosuko from 2014, 15, 16, matirakoragwo maki warm up to the Jubilee side mawira marĩa maingĩ. Rĩu tũkauria atĩrĩrĩ, why the turn of events all of a sudden? Nĩkĩ mambĩrĩrie gũcenjia? Nĩkĩ monete? No njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna tragedy ĩeterere baba, nĩ kwambĩrĩria kũrũa mbara icio, ambĩrĩrie kũrũa na andũ acio. Mũthenya ũrĩa egũtuĩka deported, o kũrĩa arĩtuĩka deported, ndagakorwo na mũndũ wa kũmwarĩrĩria. Bondo. Ndagakorwo mũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, ĩ baba enakũ, ĩ baba athiĩte nakũ, tondũ nĩ ũrona thirikari ĩna strategy na nĩ gũthomaga ngathĩti ũmũthĩ kauga atĩrĩrĩ, they are not going to leave any stone unturned angĩkorwo kwĩna crime yaikĩkire mũthenya wa mweri 30. Baba Ndauga atĩrĩrĩ, ndakũbatara andũ anja. Baba ena kathĩna kanene mũno na ndĩreciria ĩno bana maĩ me rũtũ-inĩ, tondũ plan iria marĩ nacio cia kũreta msukosuko mweri 30 ngwĩciria taka ciagĩte vinya na ciagĩte support even from the international community. Koguo nĩ mũndũ atena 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 mwerekeo, na nĩkĩo ũraigua mabalozi iria marauga no rĩu macoka makauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkwendeka kũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo dialogue. Na mheshimiwa Kimani nĩ auga atĩ gatiba gaka ga 2010 nĩ gekwenda bit of fine tuning. Ĩyo nĩyo dialogue ĩrĩa ĩrario ũhoro wayo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. No unfortunate thing nĩ atĩ akenya, especially arĩa makoragwo ma kĩũngano kĩa Jubilee, mangĩigua kiugo dialogue, mauga dialogue nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nusu mkate nĩyo ĩrakinyĩrĩrwa. No niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, dialogue nĩ kũgeria kũrora gatiba gaitũ na ndurumeni ĩno mheshimiwa Waicung'wa araria ũhoro wayo, tũrore ũrĩa tũngĩgĩa na gatiba kena mĩcingi mĩega, gatiba karĩa gekũ address maũndũ political, Na no twĩkĩre ũguo gatiba bunge. Karĩa gekũ address maũndũ megiĩ economic status na economic evolution ya gatiba gaka gaitũ, implication yako nĩ ĩbana atĩa, representation yako ĩbana atĩa, tondũ mũkenya ta Wanjikũ araigua akuĩte mũrigo mũnene mũno mũno mũno, na nĩkĩo kwarĩ na vuguvugu ĩrĩa ya punda amechoka. Nginya rĩu punda amechoka. No dialogue ĩno nĩ kwendeka menye atĩrĩrĩ, ti dialogue ya mũndũ agwĩtwo mheshimiwa Kĩmani wa Jubilee, na ti dialogue ya mũndũ agwĩtwo mheshimiwa Gitonga mwena wa NASA. Dialogue yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ dialogue ya wa Kenya. No nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kuma thuraku ciaumĩra ta thuraku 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 nĩ ciariganĩire, rĩu nĩ mũthũa ũraruta wĩra. Ĩ nĩ mũthũa, rĩu nĩ ihinda rĩa mũthũa, rĩu thuraku nĩ kũrũa irarũa na mũthũa, tondũ ũngĩcũthĩria maũndũ marĩa marakĩka, mheshimiwa Icũng'wa angĩthiĩ aragia aragĩta mheshimiwa Icũng'wa ndaragĩta mũndũ ta ararepresent andũ ma kũu. Ũhoro wa thuraku nĩ wathirire. Ndaragĩta mũndũ ararepresent andũ ma Kikuyu, ũhoro wa kũrĩa gwitũ na ndi ũrĩa augaga na gũtirĩ kwagĩa na revolution ya mashinani. Koguo ndauga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ gũkũgĩa na kahinda ka dialogue, reke dialogue ĩkorwo ĩ from the grassroots. Ithuĩ tuge ũrĩa tũrenda ta Wanjikũ, tondũ niĩ ngoragwo mwaria wa Wanjikũ. Akeitha ta rĩu ũngĩrora mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩrio rĩ, hingo ciothe ndereti ĩno ya gĩthurano nĩ ĩrehaga kaũrugarĩ keho, na nyonaga ta hingo ciothe gĩthurano kĩarĩka maitho makoragwo morotereirio commission ya gĩthurano. Nguona ta hingo ciothe gĩthurano gĩgĩkwo, gĩthurano kĩerũ, commission njerũ, gĩthurano kĩerũ, commission njerũ. Hihi ndereti ĩno, dialogue ĩno ĩgũkorwo ĩkĩerekera ningĩ IEBC, andũ macenjie ciongo no mwĩrĩ no ũrĩ ũmwe, tũgaikara tũgĩcenjagia ciongo cia IEBC, ciongo cia IEBC, no warora mwĩrĩ wothe ĩkũrĩa nginya root na kũrĩa kũngĩ kwagĩrĩire gũtiracenjeka, hihi gũgakĩgĩa ndereti cia mũthemba ũyũ? Aca, ona arĩa mena maũndũ ma ithurano nĩ arĩa mataiganĩire na ũrĩa gwathire na magire kũiganĩra, tondũ ona matia participatire na gĩthurano kĩu. Na nĩkĩo ngwendaga kuga o ũrĩa ndoigĩte haha atĩ hena movement ĩhana kũgũrũ kũrahuhũka na nĩ kũhuhũka kũrahuhũka o kahora. He mũthomi woigire atĩ ũngĩendagĩria andũ ũgarũrũku mũthenya wa mbere nĩ megũgwĩtĩkia, ũmenderie ũgarũrũku rĩa kerĩ nĩ megũgwĩtĩkia, rĩa gatatũ metĩkĩre nawe hanini, gũgĩkinya rĩa kana ona nĩwe mekũrĩa tondũ yeragwo revolution nayo nĩ ĩrĩaga ciana ciayo. Rĩu maũndũ marĩa ũrona gĩthagathago kĩrĩa kĩho ona mũno mũno gĩtikonainie na arĩa moimĩrire na magĩikia kura, mũno nĩ arĩa meciragia atĩ kũrĩa maroretio Canaan magĩkora maturumithĩtio irima, na rĩrĩa marona nĩ kũgwa maragwa irima rĩu marora magarũrũkanĩire rĩu nĩ kũrĩana mararĩana o ene, o ũrĩa mũthomi oigaga revolution nĩ ĩrĩaga ciana ciayo. Ngacoka ngoiga kaũndũ gaka watuonia na watuonia mbica njega mũno haha makĩria, no mũthomi ugaga atĩ mũthenya wa nũgũ gũkua mĩtĩ yothe nĩ gũteretha ĩterethaga. Nĩkĩo ũrona ĩterethire gũkũ Kenya, yateretha igoti-inĩ, yateretha nginya kũrĩa mathiaga gwetha kĩrĩra kũrĩa moigaga nĩ marĩ arata, rĩu mĩtĩ nĩ gũteretha ĩterethete. Gũthikinyũkia na mbere nĩ tuge kwĩna ndereti ingĩ nyingĩ mũno makĩria itakoniĩ IEBC. Nĩ twĩyũrie tũrorete handũ twĩrĩtwo gĩkatiba atĩ nĩ tũgũthuthuria mĩhaka itũ ta bũrũri, tondũ nĩ twamĩthuthuririe na tũkĩgaya bũrũri ũrĩa twagaire tũcigo mwaka wa 2009, na gũgĩtuĩka tũkĩrĩkia mĩaka 10 nĩ tũgũcoka ho tũranie kana wodi ũrĩa cihana nĩ cikaire wega, ũrĩa eneo cia bunge kana constituency cikaire nĩ cikaire wega, county na county noguo wothe. Ĩyo nĩ ndereti twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthuthuria nĩguo tũgĩkinya ho tũtigakorwo na nganja ya maũndũ. Hena kaũndũ kangĩ ka bata na no nyende ndĩkongerere haha atĩ nĩ tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo census-inĩ. Census-inĩ ĩno tũgĩtarana rĩ, hena maũndũ manene mũno magĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora, tondũ rĩrĩa twatarana nĩ kuga nĩ tũgũkorwo na ndereti ũrĩa tũkũgaya resources cia bũrũri, ũrĩa tũkũgaya keki ĩno kana cabaci ĩno kana ngima ĩno. Ũguo he maũndũ mangĩ manene magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehwo metha-inĩ ya ndereti na ti maũndũ makoniĩ gĩthurano kana makoniĩ IEBC. In fact kĩũria kĩu wacokia nĩkĩo ngwendaga gũthiĩ harĩ gĩtonga, tondũ ta rĩu rĩ he kanda ĩtagwo Martin mũnyui wa njoki ĩrĩ kũrĩa Seattle, ĩ kũrĩa Rũraya, aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ gĩtonga nĩ araiguire mũtongoria wa NASA akĩaria akĩhonjwo nĩ BBC akiuga mũtaratara ĩrĩa NASA ĩrĩ nayo nĩ ya gĩthurano kĩerũ kĩa president gũkũ gĩkwo mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Akanjũria ĩ kaĩ baba arericũkirwo gũtuĩka president rĩu arenda gĩthurano ningĩ kĩngĩ kĩa mweri wa kanana. Na ũnyitithania na kĩũria kĩu gĩa KJ kĩa rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio maya ma mokĩte mogai wa icigo cia bunge na maũndũ ma mũthemba ũcio na ũtari wa andũ na ũtambia wa mahinya na ũgai wa indo cia bũrũri nĩgetha development ĩgĩthiĩ kũrĩa macinani? NASA rĩ, NASA ĩna mũbango ĩna mũtaratara wao, na mũtaratara wa NASA rĩ ndũkũgiria illegitimate thirikari ya Moitu ya Jubilee mathiĩ na kĩrĩa kĩao kũrĩa makwenda gũtara matarĩ andũ, no andũ a NASA nĩ njũĩ matigatarwo, koguo nĩ matarĩ andũ ao mamenye andũ nĩ aigana na nĩgetha makĩcoka gũthiĩ kuongerera kura ciao rĩ makĩmenya harĩa marĩkinyagia. No ũtari wa andũ ti ũtari wa kĩama gĩa siasa, nĩ ũtari wa ũrĩa watho ugĩte o thutha wa mĩaka 10 andũ magatarwo. Angĩkorwo gĩtonga ndarĩ atoria ũmũthĩ rĩu nĩ atoria biũ hau angĩkorwo nĩ NASA ndĩrecognizĩte activities cia thirikari ĩno ya Jubilee. Census ti activity ya thirikari, nĩ activity ya thirikari. Thigari ici mũretia mũcokerio thĩ cia thirikari ĩrĩkũ? Illegitimate government rĩ nĩ tũĩ nĩ manipulataga nginya census figures ta ũrĩa iria ciagaga gwĩkwo nĩ hĩndĩ ya Moi rĩ nĩ kwarĩ na outcry atĩ andũ amwe kũndũ kũmwe especially North Eastern nĩ kwagĩa andũ nĩ maingĩha mũno especially andũ a ĩrĩa ĩrĩ gatĩ yarĩ hingo ya Moi nĩ ĩgĩtuĩka nĩ ya manipulatwo. Koguo ona gũthiĩ census ya ta rĩu ta ĩno na thirikari ĩraiya kura rĩ ona census no gwĩka atĩa mathiaga makayongerera nĩgetha gũtuĩke magathiĩ makongerera gũgatuĩka kũndũ kũmwe rĩ nĩkuo kwĩna andũ aingĩ nĩgetha gũgĩkinya kũgaywo kĩgĩna gĩa kĩrĩa rĩ kĩa revenue allocation rĩ nĩo mekate nĩo mongererwo. So mũtaratara wa NASA no gũthiĩ na mbere na ithuĩ tũtirĩ NASA ndĩrĩ na shughuli na ũrĩa Jubilee ĩreka. NASA ĩrenda ku address ũhoro wa nĩ ku address ũhoro wa ithurano electoral justice, nĩ ku address ũhoro wa gwĩkĩra hinya kĩndũ gĩgwĩtwo counties citũ devolution. NASA nĩ ĩrenda tũ address kĩndũ gĩgwĩtwo police reforms tondũ borithi irĩ bũrũri ũyũ nĩ borithi irĩ watho wacio. NASA nĩ ĩrenda tũ address kĩndũ gĩgwĩtwo judicial independence na nigetha matige gwĩtwo nĩ mĩkora na andũ arĩa maramĩta mĩkora nĩyo mĩkora ĩrĩa mĩnene. Gĩthurano kĩa mweri wa kanana andũ arĩa andũ a bũrũri ũyũ nĩmaremĩkora andũ makĩrĩte mĩkora gũkĩra andũ a ũrĩa ũngĩ tũraddress wa point ya gatano na terenda address nĩ ũhoro wa kĩrĩa wa structure of the executive nigetha gũtigatuĩke hĩndĩ ĩno twakinya ithurano hingo ciothe no kũrũa no kũrũa. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ Gĩtonga, twĩ mweri wa kerĩ na nĩ mũgwĩtia ithurano mweri wa kanana. Maũndũ macio mothe reforms icio ciothe mũretia system of government, judicial reforms, electoral reforms nĩ igũkorwo ciĩkĩkĩte gũgĩkinyĩria mweri wa kanana kana hihi nĩ maũndũ matangĩkĩka? No mangĩkĩka handũ harĩa hena political will. Maũndũ maya ti atĩ maũndũ ti maũndũ atĩ rocket science. Is about nĩ ũhoro wa harĩa hena political will. Na angĩkorwo ũrĩa nĩmakwenda korwo nĩmakwenda tũgĩe na dialogue, NASA has already hingo ciothe ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa dialogue ũhoro wa ithurano. No mangĩkorwo matikwenda dialogue rĩ, NASA nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mũbango wayo and then culminate na referendum. Ndĩrenda kuga maũndũ matatũ. Wa mbere he mũtumia ũretwo nyina wa Nyambura wa Mũkĩrico wĩ kũrĩa Thubukia na Mũkũrinũ wĩtagwo Saimo wĩ kũrĩa gwitũ Rũthĩgĩtĩ. Maranjĩra njĩre Ngai atĩ nĩ marahoya Ngai akanie Gĩtonga gwĩtaga andũ thuraku tondũ nĩ marakaraga mũno magĩtwo thuraku tondũ ti thuraku nĩ andũ. No nĩ inyuĩ mwaumire ta thuraku. Mũhiananio kwĩrwo andũ wĩtagwo nĩ mũhiano andũ maumire ũrĩa thuraku magĩra no ti kuga nĩ matuĩka thuraku. Koguo mũtĩe andũ matige gũcoka gwĩta andũ thuraku. Wa kerĩ wekira rĩ tambokire rĩu nĩkĩo ũtangĩhota kuga ũndũ ũrũmanĩrĩirie ciugo nĩ gũtinda ũkĩgamba. Wa mbere referendum na gwĩka ithurano na mĩeri ĩno ĩtigarĩte mĩeri ĩtandatũ practically ti possible gũtingĩhoteka. Ona nĩ maheni marahenio. Koguo nĩ tũũndũ na nĩ nderire andũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ tuikare twiharĩrie atĩ maũndũ maya ma gũtinda andũ makĩagagio megũikara makĩragwo marĩa matangĩkĩka ona marĩa mangĩkĩka. Ithurano itingĩhota gwĩkĩka ona tũngiuga nĩ gwĩka referendum ũkongania signature ituĩke verified na tũcoke tuge nĩ tũgwĩkĩra kĩũria kĩa referendum na mũcoke mwĩke gĩthurano by August gũtingĩhoteka. Koguo macio nĩ maũndũ ona ũrĩa ũrauga oĩ matingĩhoteka. Wa kerĩ ndirikania andũ aya atĩrĩrĩ kana nĩ referendum mũthia wa ũhoro nĩ mũingĩ wa Kenya ũkaamua na mũingĩ ũcio ũingĩ wa andũ nĩguo ũgatua na kura tũrĩ onacio gũtirĩ kũndũ tũtirĩ mũndũ tũragwatithia kura citũ. Atĩrĩ KJ wĩna second 10 rĩu nginya Mose nĩ ahingũrĩire karwĩmbo ga gũtũingata. Nĩ ndĩraiguaga gwĩna kĩagago bũrũri-inĩ andũ kwĩyũria kana gwĩna thirikari na makoria kaĩ thirikari ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩtũrirwo maitho mũno kana yongithirie andũ aya kĩreru mũno. Ndĩrenda ndĩmũmĩrĩrie mũikari wa Ndagurĩti na mũikari wa Kenya ng'ima harĩa yarũma ngwĩre angĩkorwo thirikari ĩno ĩna guoko kũraya ũũ atĩ no yoe guoko kũu ĩingĩre nginya kwa Mĩguna mũciĩ ĩmũrute na ĩmũtware nginya Canada menya nama gwĩna thirikari ya Kenya. No watho ũrũmĩrĩrwo. Watho ũrũmĩrĩrwe na ta ũrĩa thirikari ĩrarũmĩrĩire watho. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ngoro ya mũndũ nĩ ĩmũvenagia na ndĩreciria rĩu andũ arĩa megwĩtwo Gĩtonga nĩ makinyĩte kahinda kau ga kũvenagio nĩ ngoro. Ngwĩciria atĩ no tũgĩe na kĩthurano by August. Ũyũ nĩ ngoro ĩramũvena. Nĩ mwĩhenio wa ngoro. Na njuge atĩrĩrĩ reke andũ matige kũgayania bũrũri ũyũ. We Gĩtonga tiga kwĩra andũ atĩ andũ ma mwena wa NASA matigatarwa. We are part and parcel of this country. Na ũhoro wa gũtara na census ti ũhoro wa thirikari. Nĩ program ĩkorwo Kenya acio maugire nĩ makamĩkaga thutha wa mĩaka 9 angĩkorwo no akorwo wĩ Canada we ndũgatarwa. Njuge atĩrĩrĩ nĩ ndũmirwo nĩ andũ makũrĩa gwitũ gĩcũgũ mheshimiwa KJ na mheshimiwa Icũng'wa. Nderwo mheshimiwa president okahingũra barabara ya kuma Kĩanyaga kũthiĩ Kĩamũtũgũ Gũthiĩ kũrĩa mathiĩte bendera wa igũrũ koguo ti wĩra ũrutagwa no mathiga maraigwo barabara gũtirĩ wĩra Ndũkĩmere matũme ũrutagwa. mheshimiwa wao ithe matithurĩte MP. Niĩ nĩ ndatũmwo Roka kugĩra TV Mere matũme ũrĩa mathurire. Na mwerwo Ndũmĩrĩri atĩrĩrĩ. yaku ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ũigua andũ a Gĩkũyũ magĩtũmana TV-inĩ andũ magangathiĩ ngaria na nĩwauga njambe njokerie wakiri atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩaria twaragia ũrĩa andũ a gwitũ KJ nĩ akwĩra auma gĩcagi kwao wiki ĩno niĩ Gĩkũyũ thiĩte Nĩguo. Thabarĩ icio ũguo ngĩaria ndĩraria cia andũ a Gĩkũyũ Horeria andũ aya microphone rĩu nĩgetha tũrĩkie microphone cianyu ona mwaria nĩ horie tondũ mũtingĩkĩiguĩka. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera kĩrĩrĩmbĩ kiumia kĩa ũmũthĩ nĩ kĩanyitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndamenya kwĩna andũ nginya me kũrĩa macinani-inĩ matuka-inĩ ũguo ta rĩu mũirũrĩ wakwa mũthei aranjĩra me handũ ũguo na athuri angĩ meroreire. Thengiũi mũno mũgĩe na kiumia kĩega tũcemanie oro haha mwaki ndikũhoria no kumbũka ngumbũka kidogo nĩgetha kiumia kĩu kĩngĩ no gũka tũgathiĩ na mbere na kũwakĩrĩria. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.